Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa ceceni Inooro TV haria hothe uratwamukira ari ngirora thaa yakwa ngona nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 10 rĩrĩa ngũkũrehera matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro getha tumenye bũrũri ũrĩa ũregariũra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Ririkana no ũtwarĩrie kũgerera 222488 mitambo itu yothe ya ukinyanĩria YouTube na Facebook na Inooro TV na wathi kũrĩa wa Citizen Digital ona kuo tũrĩ kuo. Na tukirora marĩa tukirĩ namo nĩ atĩ Akenya nĩ mathingatĩtwo kũnyihia ũrugarĩ wa ũteti bũrũri-inĩ muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yahota gũtungatĩra mũingĩ ĩtegũthagathagio. Akenya aya na arĩa nĩ ihoya rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa atumia gũkũ Nairobi makiuga ũrugarĩ wa ũteti bũrũri-inĩ nĩ ũrathingithia ona ũrũmwe wa bũrũri. Marĩtie maya hĩndĩ ya gĩikaro kĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio City Hall gũkũ Nairobi. Siasa nĩ igoka nĩ tũgũthukania, siasa nĩ igoka mũtuara barabara, siasa nĩ igoka na maũndũ manene. Kwa nĩ ndĩra kuga atĩrĩrĩ, tũtiracoka na thutha na Nairobi nĩ njega, gũtirĩ handũ hathũku tondũ Nairobi rĩ tũtirĩirwo Nairobi ĩno nĩkuo tũrarĩirwo kũruta biacara. Koguo atiga kũhũrwo ũkĩrwo atĩ SHA ndĩraruta wĩra tondũ no twende arwaru othe mateithĩtio nĩ SHA moke meyarie. Rais ye sawa athiĩ na mbere na Embakasi no turauga gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie UDA tũrĩ coordinators. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarejestire andũ twĩ coordinators na twarĩ ahunyũku mũno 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 na rĩu nĩ mũragĩtuona ũrĩa tũrurĩte. Nĩ makiuga marĩ ahunyũku twambe tũtigane nayo. Mwambĩrĩria na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Mediheal Swaroop Rajan Mishra hamwe na mawakiri ake nĩ meteinirie riboti ĩrĩa ĩrĩga gũkinyio metha-inĩ ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ĩgiĩ thũgũrĩ na wendia wa ciĩga kũrĩa maugĩte riboti ĩkinyĩirio hatarĩ ũthuthuria mũiganu na muoroto wa gũthũkĩria thibitarĩ rĩtwa. Mawakiri aya maugĩte mĩtaratara yothe ya watho nĩ ĩrũmĩrĩirwo no gũtirĩ ikinya magararĩte makiuga kamĩtĩ ĩyo nĩ yaga ĩkinyanĩirie riboti ĩyo na ndeto cia kũigua kana cia mũhuhu. The foreign donors, that is two types, African and non-African. Non-African are from Asia and Europe. They came with their donors. That no money and transaction or commercialization is involved, and with his affidavit and legal consent has been done. Number two, the donors from other African countries apart from Kenya, they brought their own donors. If Mishra and Mediheal is really culprit, we carry the cross. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Mediheal. And we are aggrieved at the way they singled out Mediheal as compared to all other institutions. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ thibitarĩ wa Mediheal nĩ atĩ arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩtĩkĩra kũhũthagĩra ndawa cia kũhuhĩra mĩmera iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Maabitha a ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga amwe na ataaramu maugĩte atĩ ũhũthĩri wa ndawa iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ ũgwati kũrĩ andũ ona marĩa matũrigicĩirie gũkũ magĩthingata arĩmi kũrũmĩrĩra mawatho ma thirikari. Moni wa Thuku no harĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ arĩmi arĩa macemanĩtie ACK St Thomas Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na rita rĩrĩ arĩ kwamũkĩra mathomo megiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia ũrĩmi. Makĩaria hĩndĩ ya mathomo maya kũrĩ arĩmi ciĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa na ũhandi wa mĩmera ĩrĩa mĩtĩkĩrĩku, honge cia thirikari na ataaramu nĩ morĩtie kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku wa kũhũthĩra ndawa iria njĩtĩkĩrĩku gũkũ bũrũri-inĩ. Ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũkoragwo affect mũno, especially mĩhũrĩre ya ndawa kana maũndũ marĩa mũrĩmi areka. Ta rĩu mbura ĩngĩneneha mũno nĩ ũkoragwo nĩ raura mũno na ũkoragwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno, kana rĩrĩa kwara riũa rĩnene mũno ũgakora gũtirĩ na mbura, tũgunyũ tũkoragwo twĩ tũingĩ na ũgakora kahũa gatirahota kũhũna ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa tũrakoretwo tũkĩ-experience for a period of 5 years nĩ ĩkoretwo na challenge mũno kũrĩ mũrĩmi na nĩ tũroka na ndawa ya tekinoronjĩ ya igũrũ nĩgetha ĩhote gũkorwo nĩ ĩrahotana na mathĩna macio mararehwo nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera. Ataaramu a ũrĩmi makiuga atĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩra mĩmera iria itetĩkĩrĩtio nĩ ũgwati, kuona atĩ nĩ icũngagĩrĩria mogwati manene kũrĩ o, makiuga atĩ mathomo ma mahinda kwa mahinda nĩmo magũteithĩrĩria arĩmi. Nĩ tũrathomithia arĩmi ma kahũa matikahũthĩre ndawa iria
itenjetekeria nigetha kawa gaitu kabote gukwa kena market in the outside countries, especially andu aria magura kawa kuna ndawa iria maugite itikabuthirwe na arimi maitu ni willing kubuthira ndawa iria recommended nigetha kawa kao gakorwo kena thoko. Arimi meritwo ati kwina mogwati maria maumanaga na uhuthiri wa ndawa iria itetekeretio na koguo ni wega makorwo makihuthira mawatho maria maigitwo ni thirikari. Na muno ni uria arimi magirirwo gukorwo makibuthira ndawa na bataraisa iteko makosti muno onakorwo thirikari ni koragwo ikimerira ndawa na bataraisa iria ikoragwo itekwoneka. At least twena investors taya magioka kube arimi mathomo na kumabe solutions ya ndawa na bataraisa maria magirirwo mabuthire ni kaundu kega muno. Maugite ati kungikinyaniria ati uhuthiri wa ndawa cia kuhuhira ni wakinyanira uria kwagiriire gutire hindi murimi agwikora hatikaini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, Njĩtagwo Boni wa Thuku. Matukio makaunti-ini ya Kirinyaga ni atiriri thirikari ikoretwo ikiarira mitaratara ya kugacirithia urimi wa kahua bururi-ini. Arimi nao ni moritio gwitikira gucoka migunda na kurima kahua kega na ga kiriu karia gegwitikirika thoko-ini cia kimabũrũri niguo kagũrwo na thogora mwega makona akigina kiingaingi. Niho yarikitio hindi ya mucemanio wa oro mwaka wa arimi a thothaiti ya kahua na New Murarandi ya Kiharu ta uria Victor Kinuthia aratariria. Mucemanio wa oro mwaka wa thothaiti ya New Murarandi utabanĩirio gĩthĩ-inĩ gĩa kahua gĩa Gatuya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu. Arimi makigathĩrĩria thirikari nĩ gũthiĩ na mbere kũrehe mogarũrũku maria mamwe mamo makoretwo na umithio munene. Thĩna wa mbere nĩ bei ya kahua. Ũndũ ũcio nĩguo twagĩrĩire kũrorerwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ bei ya input kana indo iria tuhuthagira tukirima kahua. Macio nimo maundu maria magiriire guturorera. Na kuona kwina thothaiti ikoretwo ikiriha arimi wega, muikariri giti wa thothaiti no Julius Irungu augite undu uyu umanaga na arimi kurima kahua kega karia kahotaga kuingira thoko-ini ya kimabũrũri. Andu aria waigua mararihwo mbeca nyingi na nituranagia guku taruria turarihire ciringi 100 ria kindu guku cia kahua arimi ni manjuragia turaga gukinya 140 kana 50 ni kitandu akirinyaga andu akirinyaga ni maiguithanirie uria maririmaga ni kurorana maroranaga koguo igwera turorane yoguo tweheri ndu citagiriire kahua ni mucamo tuthondeke quantity na quality ya kahua turiho wega tukinyira andu bariku Murang'a thiini wa production ni cia kahua miaka ya tene ni acinda Kirinya. Uici wa kahua ithĩ-inĩ o hamwe na kugura kahua ka mukohoro ni itarĩirio ta muhinga munene uria ũgũmĩire thothaitĩ nyingĩ gũkũ. Nĩ tũkoretwo na issues ithĩi cigana na andu individuals na rĩandĩkithia rĩa thirikari kũmarĩhaga na thimũ kahua kao kendio. Loni rwaku ũkarĩha na kĩ? Ithuĩ ta members a Gatuya twenda kuga atĩrĩ mũndũ wa Inooro nĩ twarega kũrĩhwo mbeca na kĩ? Na M-Pesa nĩ mwarega. Ĩkai mwaka ũyũ wothe. Ithuĩ nĩ twarega kũrĩhwo mbeca na M-Pesa, twarega mbeca citũ tũkarĩhwo na bengi iria itũrĩhaga hĩndĩ ciothe. Mbeca icio tũrerwo tũheo oro rĩu rĩ na hera rĩ tũgerio mondo rĩ tũikerio M-Pesa rĩ icio itingĩtũguna. Andu aitu reke inde mwire. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatuya Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ngatho Victor Kinuthia na tukitigana iceria ati aikari a matura matiganite guku mucii wa Nairobi ni mathiete na mbere ni guteta ikiria maugite ni mubangire muru wa mucii uyu makiuga waki wa nyumba na barabara utari mukinyaniru waya kugoma utungata wa bata mucii-ini uyu. Aikari aya maritie na ataramu aria mohigiriire hari waki wa barabara na nyumba guku Nairobi igire-ini ria kurehe mutaratara mweru na mukinyaniru wa kuramata kaunti ya Nairobi. Na toria Wainaina wa Kamukwara atariria kwaga kwa watho mukinyaniru hamwe na kuingirirwo ni uteti ni imwe cia iremithia iria ciragiria gukinyaniria gwa kugia na mucii mukinyaniru wa Nairobi. Kanitha-inĩ wa St Philip's ACK Kangemi nĩ kuo aikari a matũra matiganĩte gũkũ Nairobi marĩa yumĩrĩtie kwaranĩria na ataramu ciĩgiĩ ũbangi wa mũciĩ ũyũ mũnene wa Kenya kumana na mathĩna marĩa aikari aya makoretwo magĩtũngana namo ta kũmomorerwo na kwaga njĩra cia maĩ ma gĩko.
Ramu othe me handu haha twaranirie tondu bururi ugathondekwo tu ni andu kwaraniria mundu agatiga kuruta wira wake kuria kando uri ungi agatiga kuruta wake tukagea na plan imwe ya center of reference tukaroraga okoro ni ta Nairobi yothe icoretwo atia. Ataramu aya matongoretio ni arutani a mathukuru ma university, maengineer a waki wa barabara na manyomba manyitanire na ikaria ya gwetha kihonia kiria kiagiriire. Tingithie na mbere na maundu magikagwo uguo andu makirutagwo magitwaragwo kundu gutaramenyeka andu magathie magateceka magatuika IDPs thiini wa country yao. Koguo ni kuga wa mbere maundu macio mothe maria turenda ni ati maundu mothe marugamio nginya tuheo maundu meri kindu gitagwo planning code na authority. Kuringana na engineer Githinji Mbogwa, kugathika mitaratara mirumu guthugundwo kwa watho uria wagiriire hamwe na kweheria thuti cia kiuteti nikio kihonia kia mubangire mwega wa Nairobi. Nchi yetu mahali tuko kwa sasa hivi kuna ujeuri mwingi na hakuna mtu amespecialize ujeuri. Watoto ni wajeuri, vijana ni wajeuri, wazazi ni wajeuri, viongozi ni wajeuri kuanzia huko juu. Sheria ambazo kizikiuka wewe kama mchora ramani ama kama mpanga mji unaweza pelekwa kotini. Ciama cia aikari riu ciugite iguthie na mbere guthingireria kugia na ngwataniro njega gatagati-ini ga thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na ataramu matiganite kwagirithia kaunti ya Nairobi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kangemi, kaunti ya Nairobi, njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Na tukithina mbere ni ati akoro kuma gicagi-ini kia Ngong gicigo-ini kia Obunge gia Kajiado ya Rugongo ni matetetie kwambatira gwa thogora wa muturire makiuga ni umaigite hatika-ini kuona ona kiria ciana ciao iramatumagira ni gikunderete. Matariria ingi yao matikoretwo makihoka kwimathiragia kuria na uguo magatigwo makihotha uteithio. Wacuka wakiarie ni uri na riboti ino makiria. Makiaria hindi ya kwamukira uteithio wa irio kuma kuri gikundi kia andu a wendi mwega mihang'o iri tabaniirio muciini wa ciana wa Garden of Hope Ng'ong'o Kajiado ya Rugongo gicunji kia akuru gatagati-ini ka 80 aria mateithikite na uteithio uyu matetetio ni kwambatira gwa thogora wa muturire. Turire thiku ici ni muru muno ni muru biu tondu twina mathina maingi muno tutirona kindu gia kuhe ciana twina mathina maingi muno makiria na hinya tondu nacio ciana itire mawira riu ciana riu ona njikara na mwana ke omwe na ndari wira ruta twira twa mako hari onera riu njikaraga oro uguo no nganyokaga. Akuru aya makiuga ihinda-ini riri matirahota gwikinyiria ona gia kuria kia oro muthenya. Kariua kwina ng'aragu na tutiri wa gwika turi andu akuru tutiri na hinya na tutiri no hoti no thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ndi atwika maundu manene ni tuona kindu gia kuria na gia kunyu ni twacokia ngatho kuri andu aya kwi Ngai na inyuothe mukite ni undu uria mwatwika maundu mega na mwamagegania thengio muno. Ni haha bata wa kurumbuia akuru matura-ini uteterithitio na oho ritana ria kumakinyiria uteithio wa irio ni rikitio. Ni kitu ya muhimu sana kushikilia watu wazee kwa jamii kwa sababu hawa ni akina mama, wengi ni wajane, wale hawana mtu wa kuwasaidia, na ndio maana yeye usikia these are our mothers, we need to give them support. It's a lot of lack. Sometimes they are going without food, and we've been a blessing to them one day today, and we have given them enough to take them even for a week, and we know things will be okay very soon. For the last 20 years there was a time that you were feeding them on monthly basis, but because now even Kenyan economy, things are changing. When we have a donor who gives us, we give them monthly. When we don't have, we call them, they come to our shauri, then we cancel them, then we share a cup of porridge, they go home. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ng'ong'o Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wakiarie. Arutwo 300 kuma cukuru 10 mwena wa Oroilai kaunti-ini ya Kajiado ni magunikite na uteithio wa baithikiri uria urongoreirio kuhuthia thabari yao guthie cukuru o muthenya hamwe na kuhura njeki githomo kaunti-ini iyo. Uteithio uyu uheanitwo ni gikundi kia Girl Child Network na unyitaniri na kambuni ya Buffalo Bicycle
na utanyitwo gutigirira ati arutwo ni makinya cukuru tene na kwambiriria githomo mathaa maria mabati. Arutwo aya makoretwo magithie thabari ya kilomita 15 niguo gukinyia cukuru-ini na ingi ao matigite githomo ni undu wa thabari ici. Kuna mtoto ambaye anatembea kilomita kama 7 kufika shuleni ili hali akona ulemavu. So unapata kwake ni shida. So Buffalo Bicycle kukuja on board kutusaidia ile tuhakikishe mobility ya wale watoto kutoka nyumbani kufika shuleni wameweza kusaidika. Keli hizi ni za kuwasaidia wanafunzi ili waweze kufika shuleni bila kuchelewa, na tunawapatia ile support ambayo inafaa kupitia kwa mechanics wale ambao tumeweza kutrain hii area. This one is very important. It has encouraged us as stakeholders of Ololei sub-county because one, these will improve the social cycles of these learners with disabilities. It will also boost their morale in terms of coming to school early, in terms of also felt that they have been recognized by the society. Mtoto wangu atakuwa akisoma vizuri na ataperform vizuri, ndio ataenda shule mapema, alafu apate nafasi ya kuingia preps mapema. Na riboti yo niyo iratuhe kanya ga gwikira gaturumo mohoro-ini maitũ ma matemo ma Inoro. Mohoro mangĩ nĩ Inoro hwainĩ na Inoro thaa ithatũ kũrĩa tũgũkorwo na mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkũreheire kuma ituri itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Gĩa na wĩrori mwega, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boci.